Thiko nini tu thutha wa Munini wa muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Murathe kwanĩrĩra atĩ Munini wa President William Ruto ndakaheo tigiti wa kũrũĩra ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Ruto rĩu nĩeyumĩrĩtie kũregana na rĩciria atĩ etereire gũkendekithio nĩ kĩama ta mũrirũkia wa bendera ya Jubilee, akiuga we nĩeharĩirie kũrũĩra gĩturwa kĩu hatarĩ kwendekithio. Na siasa ni kupangana tu namna hiyo. Hakuna ati mtu utangojea upatiwe. Mimi naona watu wengine ati wanangojea kuwa endorsed. Ruto ugete ati uteti-inĩ gũtirĩ indo cia tũhũ, kuona atĩ Akenya maroraga wĩra ũrĩa mũtongoria amarutĩire. Gũkũ akiuga atĩ ena mwĩhoko tabarĩra cia ũthii wa nambere iria ambĩkĩte nĩcikamũhe kamweke ga gũcagũrwo nĩ mũingĩ. Hasa wewe unangojea kuwa endorsed, my friend. Kiti ni ya kutafuta, hakuna kuwa endorsed. Muthia wa kiumia kĩhĩtũku mwandĩki mũnene wa Jubilee Raphael Tuju augire atĩ gatiba ya kĩama ndĩretĩkĩria mũndũ ona ũmwe kũheo tigiti gũtegwĩkwo gĩthurano nĩ kamĩtĩ ya ajumbe ya kĩama, na koguo ona Ruto ethagathage kũng'ethanĩra na ajumbe aya angĩkorwo nĩ arenda kuiyukia tigiti ũcio. The constitution says that, and I think even President Uhuru, it was not automatic that he was going to be the party candidate as by the time we were going for elections. So we had to have a national delegates conference that endorsed President Uhuru to be the candidate. Ruto nĩamenereirie atongoria arĩa marathingĩrĩria gũcenjio kwa gatiba, akiuga we ndakũnyita mbaru ũcenjia wa gatiba ũrĩa ũrongoreirie kũnyihanyihia icigo cia ũtungata, akiuga thirikari cia kaunti nĩciteithĩtie ũthii wa nambere. Wabadilishe ile wanataka, mimi sina shida. Unajua wengine wanatafuta Ruto maoni yake ni gani? Mimi sina maoni. Kila mtu aseme ile anataka. Ile Wakenya wataamua, hiyo ndio mimi nakubali. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Akiaria.